Oria thiko iratirũka bũrũri ũrĩkia gĩthurano-inĩ noguo Muhuraniri wa giturwa kia ungabana Nairobi ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Polycarp Igathe athiĩte ona mbere gũtambũrũkia neti yake ward-inĩ ciothe mirongo inana na ithano. Ciiraniro-inĩ ciake Igathe augĩte mũikari wa Nairobi no nginyagia heo ũhoti wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra na rĩu akĩhĩta gũtigĩrĩra wathani wake nĩ warũgamia cukuru mirongo inana na ithano cia kothi cia moko. Sio ECD tu tutatengeneza, natangaza nikiwa hapa Mowlem, serikali yangu na Deputy Governor Kaloki tukishikiliwa na Raila Amolo Odinga tutatengeneza vyuo vya ufundi 85 Technical Vocational Educational Institute in Nairobi. Wangapi wanataka hiyo? Igũrũ wa macio Igathe no augĩte arĩ na mũbango wa kwambararia biacara cia atumia ona mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũmahe ngombo na kũmehereria mĩtaratara imwe ya kũiyũkia marũa ma kwĩmathĩra. Uchuuzi ni kazi ya hoka. Tutatengeneza kwamba munalipa leseni moja tu, sio leseni 12 au 13. Na munalipa wakati pesa zinakuja. Na kuona gicigo kia Mowlem ni kimwe kia iria ikoretwo irĩ gĩterenge-inĩ kia bara cia migunda, Igathe augĩte ihinda-inĩ rĩa thikũ 90 taito nĩ ikaheanwo kũrĩ arĩa mabatie. Title deed tutaanza kupeana tarehe 10 August. Nitakuja hapa kuanza kupeana title deed kwa sababu ziko tayari na tutazitangaza. Mnakubalia? Angĩ harĩa maraumagarĩtie Igathe nĩ Mark Mũrĩithi Muhuraniri wa giturwa kia Mowlem Embakasi West na gĩkundi kia MCAs kuma Nairobi othe makiuga Igathe niwe kadi njagĩrĩru. Tukiangalia wale MPs wengine, hata ule wa Kibra ambaye aliaga alijenga shule mpya. Sisi Embakasi West miaka 10 hatujajengewa shule mpya. Hakuna shule. Na hapa Mowlem, hapa tuko hapa Superloaf. Hii ndio the only public school hii ward mzima. Tima tutaendelea kuweka, maji tutaendelea kuweka. So wale watu wanakuja kuambia ati muwachague, waambie kitu mpya ambayo haijafanyika. Giribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na kura ya Benzo!